Kanjũ ya magavana nĩ ĩtambũrũkĩtie ũgacĩru wa motungata kũrĩ mũingĩ mĩaka 10 thutha wa kũmbwo gwa thirikari cia matũũra. Makĩaria hĩndĩ ya ndũmĩrĩri ya oro mwaka ĩgiĩ ũrĩa kaunti cirerimũtha mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Anne Mũmbi Waigũrũ nĩahithũrĩte mũigana wa ciringi tiririoni 2.9 nĩ cirekereirio kũrĩ thirikari cia matũũra thĩinĩ wa mĩaka 10. If you look at the roads infrastructure, we are given about 127,000 kilometers of the national grid, and counties have been managing those roads, mostly the rural roads, to make them passable. Kĩgĩna gĩkĩ Waigũrũ oigĩte nĩ gĩteithĩrĩirie kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mũingĩ, ũrĩmi, waki wa barabara gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Have improved primary health care. The number of women who are delivering in health facilities has gone to over 80%, being given care as opposed to what it was before, below 50%. Ciĩgiĩ ũnyitanĩri na thirikari nene makĩria harĩ kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra, Waigũrũ oigĩte ndũgũ ĩno nĩ yambĩrĩirie kũmata. Ciĩgiĩ ũnyitanĩri na thirikari nene makĩria kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra, Waigũrũ oigĩte ndũgũ ĩno nĩ yambĩrĩirie kũmata. A total of Kenya shillings 399.9 billion has so far been disbursed to the county government as equitable share, equivalent to 100%. And we must thank the national government because last year we crossed the financial year with a balance of about 2 months. Waigũrũ ningĩ nĩ atarĩirie mathirĩ ma kaunti nĩ kĩhĩngĩca kĩa ũtongoria mwega ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti citiganĩte cikĩgũmĩrwo nĩ mathirĩ ma ciringi birioni 159, kaunti ya Nairobi ĩkĩiyũkia kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩa mathirĩ. Believe he has come up with a plan, both in terms of raising revenue and also validation of the pending bills to see which are the ones that need to be paid, which are genuine, and then establish a rollout mechanism, because clearly 100 billion is a lot of money for any county to pay. No ona kuhana orugo kaunti ya Elgeyo Marakwet noyo kaunti itarĩ na thirĩ. We are also very pleased to have counties like Elgeyo Marakwet that has completely finished all their pending bills. My county, for example, Kirinyaga, has only got an outstanding of 200 and many out of about 700 and something. Hopefully in another 2 years we'll be over and done with the story of pending bills. Ona thirikari cia matũũra ciandĩkithĩtie ũhotani mũnene wa igũrũ nĩ orotete andũ na honge citiganĩte iria cithiĩte na mbere na gũcihotomia. Institutions like sometimes the unions of healthcare professionals would not understand that, and they keep trying to claw back the health function back to the national government. And I think it's about time that we had a sitting and understand the reason why this was devolved in the first place. And I'm very happy that the Human Resource Council was inaugurated this week, and their role is to advise on HR policies that have related to healthcare, and I hope that that will be a challenge of the past. Nĩguo kũgacĩrithia thirikari cia matũũra, thirikari nene kũgerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Teresia Mbaika nĩeranĩire nyota ya thirikari ya President William Ruto nĩ ya kuongerera kĩgĩna kũrĩ thirikari cia county. I wish to commit to increasing efforts and engaging the relevant stakeholders to realize increasing resource allocation to county government. Nĩ ũhotani ũtukanĩte na mĩhĩnga mĩaka 10 kuma thirikari cia matũũra kũmbwo, rĩu kanjũ ya magavana ĩkĩhe akenya kĩĩranĩro gĩa gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.